Nĩ itũũra-inĩ rĩa Parakumi kaunti-inĩ ya Kilifi, aikari makĩamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩhutĩtie andũ na mahiũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Makĩamũkĩra ũteithio ũyũ, aikari morĩtie thirikari kũmethera kĩhonia gĩa kũmanyitĩrĩra kwa ihinda iraya. Ũmwe wa makaya mao arĩ kwenjerwo marima ma maaĩ nĩguo mahote kũrĩma rĩrĩa mbura yaga kuura. Sana sasa hii tumechukua karibu miaka mitatu, tuseme sasa hakuna mavuno. Tumeangana kulima lakini hakuna mvua ambayo imenyesha. Tuchimbue boreholes tena tuweze kuelimishwa pia mbinu za kulima bora, tufanye irrigation ili tuweze kupata mazao. Naomba serikali ituletee maji pia na chakula zaidi. Tamu yetu ni tumeangalia tukaona kuna mahali pengi tunaweza kuchimba hivyo mabawa, na tumeangalia bado tunapata costings kutoka kwa contractors na hao watu ambao wanachimba. The county government and the national government should act fast. We are only doing in a small way, a small intervention. Ona gũkĩrĩ ũguo mwena-inĩ ũngĩ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa tabarĩra cia mwanya Nelson Marwa nĩ arutĩire mũkana arĩa maraiya irio iria thirikari ĩigĩte keheri-inĩ cirĩ cia gũteithia arĩa marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Tumeelewana na waziri Matiang'i na my colleague Kibichu kwamba tutamonitor nana yoyote atakayepatikana akimisupply relief food ile ya kusaidia. Haya atabeba msalaba wake. Haya, na mimi siogopi anybody. I don't fear anybody. Marsabit, Turkana na Garissa nĩ imwe harĩ kaunti 12 iria cirĩ ũgwati-inĩ mũnene wa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.